Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa kambuni ya Tifa wĩgiĩ ũrĩa ũteti ũhana bũrũri-inĩ wonanĩtie atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 48% nĩ maranyita mbaru mĩario ya ũiguano, gũkũ arĩa mararegana na mĩario ĩno arĩ gĩcunjĩ kĩa 19%, nao arĩa matarĩ na mũrũgamo o wothe nĩ gĩcunjĩ kĩa 13%. Riboti ĩno ĩthiĩte na mbere kuga arĩa marĩ na mwĩhoko na mĩario ĩno gũkinyanĩra nĩ gĩcunjĩ kĩa 48, gũkũ arĩa marona ta ĩtegũkinyanĩra marĩ gĩcunjĩ kĩa 20%. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza, Akenya gĩcunjĩ kĩa 46% maugĩte marĩ na mwĩhoko nĩ ikũhinga, gũkũ arĩa matarĩ na mwĩhoko wacio kũhinga marĩ gĩcunjĩ kĩa 38%, na arĩa matarĩ na mũrũgamo o wothe igũrũ rĩa ciĩranĩro ici cia thirikari arĩ gĩcunjĩ kĩa 16%. Tukĩrora mĩahũ ya ũteti, Akenya gĩcunjĩ kĩa 36% mararũgama na Kenya Kwanza, gũkũ arĩa mararũgama na mwahũ wa Azimio marĩ gĩcunjĩ kĩa 28, na arĩa matatuĩte mwena ũrĩa marĩ gĩcunjĩ kĩa 35%. Akenya arĩa maranyita thirikari mbaru nao nĩ gĩcunjĩ kĩa 39%, na arĩa mararũgama na mũng'ethanĩro nĩ gĩcunjĩ kĩa 22%. Riboti ĩno no yonanĩtie atĩ mũigana wa Akenya arĩa maranyita mbaru kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ aingĩ marĩ gĩcunjĩ kĩa 45%, gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 27 arĩa maranyita mbaru wabici ya minista mũnene. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, riboti ĩno yugĩte Akenya gĩcunjĩ kĩa 47 matiũĩ mwandĩki mũnene nũ, na arĩa maratambũra Jeremiah Kioni nĩ gĩcunjĩ kĩa 32%, gũkũ arĩa marauga moĩ nĩ kanini kega marĩ gĩcunjĩ kĩa 21%. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.